Atumia mamuritwo kwa wige iturwa-ini ici niguo kuibaibia namba yao thiini wa bunge ciothe gugithingatwo riendekithia ria wiganania wa namba yao na ya arume mawira-ini ma utungata wa muingi. Gukiri uguo, ciama cia kiuteti ciumirite na njira nene kwamura atumia iturwa-ini icio. Ona kuri uguo, arume matiagirwo mieke wamũrani-ini uyu wa MCA makiamurwo rungu rwa ikundi ta andu ethi, andu aria mari na mawathe na aria mekurumbuia andu aria marabatara kwĩyũmbũywo na njira ya mwanya thiini wa bunge ya kaunti. Imwe cia kaunti iria cirĩ na ũingĩ wa atumia itari-ini ria aria mamuritwo ni kaunti ya Nairobi iria ina atumia 38, kaunti ya Kiambu iria ina atumia 29, kaunti ya Naikuru iria ina atumia 19, kaunti ya Meru ina atumia 19, kaunti ya Murang'a atumia 18, nayo kaunti ya Nyeri atumia 10. Ona kuri uguo, kuri na kaunti cirĩ na namba nini wamũrani-ini uyu. Kaunti ya Kirinyaga iri na atumia 9, nayo kaunti ya Tharaka Nithi ikamũra mũtumia ũmwe.